Arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Baragwe Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ magunĩkĩte na ikereka rĩa kerĩ rĩa bataraitha wa thogora wa thĩ kuma kũrĩ thirikari na mamũkĩrĩte mĩhuko 12,000 cia bataraitha ĩno. Ndagĩka ĩno already moete mĩhuko 12,000 na thĩinĩ wa mĩhuko 12,000 already marakorwo magĩsave makĩria mirioni 44. Ũguo nĩ kuga icio nĩ mbeca iratigio thĩinĩ wa mĩhuko ya arĩmi. Na no tũkũng'ang'ana tuone kana nĩ ĩngĩ mĩtigaru 16,000 kana tũkwa tũkĩmĩoya nĩguo arĩmi a maitũ makorwo magĩtetheka. Arĩmi aya morĩtie thirikari ĩgĩe na mũbango wa kũmendagĩria ndawa cia kũhuhĩra kahũa gaka cia raithi nĩguo kwambatĩria umithio wa kahũa, kuona atĩ mũrigo ũyũ nĩ ũmagũmagĩra aingĩ kumana na thogora wa igũrũ wa ndawa ici. Ndawa iria tũragũra nyingĩ, tũragũra ndawa ina goro, kahũa gagetĩka. Ithuĩ teka tũrĩ agũta tũrĩ andũ makwĩcũria nĩgetha tũgĩcoka mũgũnda tugacoka mũgũnda o burĩa twaumĩrire nduraku. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau Mũrango augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhũthĩria arĩmi mũrigo wa ũrĩmi na njĩra ya gũikũrũkia ngarama ya indo iria ihũthĩkaga ũrĩmi-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga Njeri Maina. In fact, ona nĩ tũrarĩtie na president rĩrĩa tũrarĩ State House na tũramwĩrire ona 2,500 no nyingĩ tũrenda nyamũ ĩbũrũrũ korwo nĩguo tũngĩkora 5,000 2,000 tũngĩkorwo tũrĩ andũ wega mũno. Arĩmi aitũ mathiĩ na mbere na gũkorwo na wĩigĩrĩrĩku na mone maximum output ya kĩrĩa mararĩma. Mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno akiuga atĩ thathaitĩ yake nĩ ĩhotete kũhonokia kĩgĩna kĩnene makĩria kĩrĩa mangĩrahũthĩrire kũgũra bataraitha ĩno. Na inyuĩ arĩmi tondũ nĩ twakĩbewa bataraitha ya raithi twĩke ũguo tũcoke mĩgũnda turime na kĩo. Arĩmi makenereire ikinya rĩrĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ rĩmahũthĩirie mũrigo mũnene ũrĩa makoretwo naguo, gũkũ makiuga atĩ nĩ magũcoka mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Baragwe Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.